Ndumiriri ya mucirithania munene kuri andiki a mohoro umuthi nionekanire kuhithuria ndũgamano hiũ ĩrĩa ĩkoretwo ho hitho-inĩ gatagatĩ ka wabici ya president, bunge na rũhonge rwa ũcirithania, Maraga agĩteta nĩ ikinya rĩa kũnyihirio mbeca rũhonge-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgũcũngĩrĩria mĩhang'o ya magoti ma gũcokia cira riko kũrũgamio kũndũ gũtiganĩte. It is the Court of Appeal, I said, which is not able to sit in Nyeri, it is not able to sit in Nakuru, it is not able to sit in Eldoret, it is not able to sit in Mombasa. What that means is that we are going to have a pile up of appeals. No mĩario ya atĩ kũrĩ na njama ya kũmũruta wabici-inĩ nĩyo ĩronekana kwambũrũra ũrugarĩ mũingĩ, Maraga agĩkuruhania a minister thirikari-inĩ na mũbango ũyũ. I'm told that some CSS and the PSS are bragging that the CJ will or should be removed before the end of this year. Really? Kumbe hii nchi kuna wenyewe. Some of us are serving at their pleasure. Let me tell you, my friends, the CJ is here exercising the mandate given to him by the Kenyan people. I am not serving at the pleasure of NCS or a PS. Maraga augĩte atĩ nĩ akoretwo agĩkuo na njĩra ya mũhũthia nĩ honge itiganĩte cia thirikari, akiuga atĩ we ndahetwo ngari ya gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ, nĩ ehereirio borithi cia traffic kũmũthereria barabara, ndakoretwo agĩtambũrwo magongona-inĩ ma gĩbũrũri, kwandĩkĩrwo marũa nĩ maabitha a ngathĩ cia thĩ thirikari-inĩ, na kũgirio kũhũthĩra rĩingĩrĩro rĩa ageni atĩku kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. When I go to other countries, I'm treated very well, and I wonder what happens in my own country. CJs, and not only myself, CJs are treated in the same way. Here we have, a launch locked, and we are told, look, that one you can't access. Mũcirithania ũyũ akĩhithũria atĩ ona amwe a ene kandarathi makoretwo marĩ na mũbango wa gũthagathagia wĩra wa magoti, no akehanda na kuuga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmũtindĩkĩrĩria kwĩyeheria wabici-inĩ angĩkorwo macio nĩmo matanya. The entrepreneurs, most of them are in his office. But to be fair to the office of the president, those entrepreneurs are everywhere, including even the public sector. These are the people who are trying to cripple the judiciary. I'm told these are the people I'm supposed to go and talk to give me money to run the judiciary. Am I being done a favor? Mwaka-inĩ wa 2017 President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ augire atĩ thirikari nĩ kũng'ethanĩra na rũhonge rũrũ makĩria thutha wa gĩthurano kĩa president gũkanjwo, na gũkorwo atĩ thutha ũcio Maraga akoretwo agĩteta nĩ gũthagathagio kĩmbeca, gũgatiga kĩũria gĩa kana nĩ uge ũrahinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Njira.